ni umwe wa Gĩgathũri no rĩoĩkaine ta St Joseph no rĩorĩkerwa gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu na nĩ thutha wa ekinaĩ kũingĩra kanitha gũcoka gwĩthara na indo itiganĩte na irikana na iria itarĩ iramenyekana mũigana wacio. Waitherero wa Njoroge nĩ aromanire na riboti ĩyo atũharĩria. Kurokire kimako na githagathago kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Joseph Kirwa gĩcigo mbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa ekinaĩ gũtharĩkĩra kanitha ũyũ na kũiya matawa ma ngari igĩrĩ iria itumĩkaga nĩ atungatĩri. Asubuhi kama saa 10:30 hivi nimepokea simu kutoka kwa mlinzi watchman akiniambia huku nje ni kubaya. Nikamuuliza nini ni mbaya, akaniambia kwamba magari yote yamevamiwa, yameharibiwa, hayana taa. Basi mimi nikafungua mlango, kweli nikaenda nikapata magari hayana taa za mbele, na nikamwambia aende kwa polisi ambao ndio jirani zetu, awaelekeze, awaambie yaliyofanyika. Mũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ahoete thirikari kũmateithĩrĩria akiuga ũici wa ngari nĩ ũingĩhĩte. Nĩ ngwĩhoya thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũhota gũtũteithĩrĩria nĩ ũkorwo ũici wa ngari ũtirarara toro. Andũ othe aingĩ mena ngari nĩ marara na thĩna mũingĩ mũno tondũ ũyũ tiguo wa mbere. Nĩ maiyangĩte itũũra ta mĩciĩ na kana ĩtano. Nĩ augĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩmacoketie na thutha nene. Twĩta kanitha twĩna hathara nene kũringana na hali ya economy ũrĩa hana thikũ ici. Nĩ twacokio na thutha ta handũ ha ciringi 500,000. Ona nĩ ndĩracarĩria maũndũ ta kũrigwo kũrĩa tũkũrutĩra father tondũ father no nginya makorwo mena ngari cia gũkorwo makĩtũrutĩra wĩra. Nĩ arĩkĩrĩirie na kuga kuma rĩrĩa ũici ũyũ wambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono na marĩ ona mwĩhoko maabitha borithi nĩ marethana na ekinaĩ aya. Rĩrĩa ũici ũyũ wambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ tũraigua anyitĩtwo, no nĩ tũgwĩciria gũkĩambĩrĩria kuma ũmũthĩ andũ nĩ megũkorwo me maitho na hihi borithi nĩ megũtũteithĩrĩria na kũringana na CCTV ironania tuone kana hihi mĩkorwo no ĩkorwo ĩkĩnyitwo. Ngĩribotera Mũthingi TV rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge.